Ndeto ici tirira nyingira kiongo. Wakene. Yesu. Mungikara ate ciana ire manyagu murarira ciana ate. Ciana ikurerwo guo. Kiuria giakwa ni giki kimwe. Arakwiriria ate. Kana ndigukunikini. Sibo tora ndirakwirite. Muthuri uyu ari akoretwo muthuri wakwa miaka 12. Miaka 12 tugia ciana ici. Igere. Agacoka twabitania akenjira nguo ciana ciothe na nginuka nacio tondu mutumia ni ciana. Ndinuka nacio. Ambiriria ndathi kwa athuri moka mamubiriga. Maugire atethagie ciana. Na akiuga agatethagia. No acoka gwake. Njeka ni tucungwagire. Acokire akiuga aritethagia mwana omwe na ni omwe. Ngoria atiriri kai ko mwana omwe kakwendagirire ko gwaku na uri ongingioka nake. Kana mwana ucungite njenderie ugite nderio riku. Atiriri thikiririe Madam Chief. Na tondu hino kone akwirite maundu maingi muno. Wa mbere ndikane akwire kira gatumiria thi. No ugire. Tikana na bako thituraririe ciana. Kuthi mundu no athio na wongienda kuma garoti no uthi na undige oku. Okay. Turaririe ciana turaririe kuthi. Haya. Mwana ni ndeithagia. Athuri moka gwitu na athuri wetu atia. Agwa ni tware manwa utethagie ciana. Iteguya ndiwe. Eguo. No kiuga ii wacokire kwa gatethagia mwana oka. Haria mahetirie no handu hamwe tu. Tondu mangiaugire na uteithagie mwana. Koguo kuri undu utamerire. Uraria ate uhoro wa mwana. Angikorwo mwana mwina ciana igire ri, uraria uhoro wa mwana omwe ate. Ona ndeguo ndeciragia titu na ciana igire. Thikiriria. Riu ri. Haya. Aria wega tiga gwitua ndu more we no. Ciana igire ni ciao. Twambiriria bau ciana igire ni ciao. Na ne ngugutandika. Utandike u. Teterera wa ngona. Wewe. Teterera wa ndandika. Geria. Teterera wa buraga. Thai icio na ndire mutumia. Yo no gode. Jaribu uone. Ona nini you are nothing. Barandere. Can you shut up? Ndekira. Ndauga turaririe ciana tutiraririe gutigana kana. Ndukimwithakire. Ndirakira niki. Ndiraririe ciana ciakwa. Atire we. Tia koja na mmenye atiriri. Songa kidogo. Pande dia dia nakunduka ningere kidogo. Songa na uko. Na oyo ri. Ndauga atiriri. Ndakuria atiriri na ndakuria kiuria atiriri. Uguteithia mwana muneke na heri muko na watoto wangu. Ambe mwire akira nigetha nguhe horo. Ndakire ndakirite ora gakwaje na ndikwenda nyege. Kabaragia na twara agia na kanyua. Kigutindo kiorotana. Nindi uranjorota ndukana wakwa aragia na njara. Hayo watu kira ndo ndatwikire ogundere. Kwani ulikuwa mnafikiria ngatura ndeke thao yaku? Nikiene ndingikwenda gitayo ni. Ni ura ndeke kwenda ngutware. Kwani wenye umezeka? Ukarikanwa kamuthembo riku gaka. Nonsense. Bea na ndeto cia ciana ni citurariria aba. We. Tikunjorota ndakwenda ndukanjorote. We. Uranjorota bwana na kanyua. Nakwambia msinidharau kwa kuniona mimi mwana. Anu mananse. Wewe na madharau muno. Na wewe aje kile kimuretire. Tupatiane heshima. Ndakwenda kanume nonsense. Aje kile kikuretire aba. Nikioragio nonsense. Ndurapata kwaje kile kikuretire aba. Haya. Riu ri na ndukari. Gutindo ukiuga riu. Ui. Odo gutindo hapo ukiuga riu. Tugiororuga. Mwana ugiro tethagio moyo ungi karugagira ndogo. Kana kabea ndui. Riu ranjitire njiki atia. Tondu ni araigua nginya akwaria ciake na arie ciakwa. Ciothe. Koguo ndibati gukonde handu hariku. Madam Chief, mwana ucio ndero ni ndeithagia mwana wakwa. Na ni ucio ungi ni wao. Ucio ungi ri. Ni rugano na ni uri na ndeto icio. Tondu ucio ungi ni oguo rauga ni matuikarite meke 10 Sipundu akajuka na ciana icio ciaria baroria matono ora manio. Ore wajirite wakwa. Ndakurite waku niki. Ni undu wakutura rumagana ko kuonaga mwana takate wakutinda goke mukoma. Wako wakwa. Wako magathiko. Na ndamurora thutha ndonaga mbere ni mwira utheno ni ndiramurora uguo kamaka tondu ari kidogo. Ndiramaka tondu ariri angikoro ciana ile turacia ikurero ni aciari muthemba wanyu ri ciana ici ikurereka ate ciana icio tura expect itwike ki Suka tunaelewana ya tumia sio na matenge ya tumia mandu taya mundu cia gutara mundu tono ndangiga mutumia angiga tukia u tono mundu atukaje itheka na nyina angiga tukia mudia atiriri tanihe uhoro wa ciana icio tanihe uria ciana icio ni problem yakwa ni ndiramaka kana muraika ni kamutira ikarania but my business is the children ni uthina ora tumete njuke guku ni atiriri ndino kire na ciana igire agito ni athuri na magioka na athuri makwao akirwa atethagie ciana ngwa ni anogane niyo na ngiuga ni sawa kunogane niyo ni sawa na ndiari wake niyo ndari wa baba wakwa riu ndamba gukira nigetha uharie ciana icue acokire agatuma na mbeca agatuma na gote ngino wa mwana omwe ati umwe ni wo wake
kuna DNA test wekire ukimenya niwe waku umwe kana wamenyirwo mwana waku ndandui hariki ke kontire kan ndariki ukinganagira mitho bagu we beana ndeto cia ciana na uge kira kitu beana ndeto cia ciana raure na tukiuma hapa ndenda kumenya kwanza ndenda unjire atiriri gutire hindi unge gucoronga ciana icio wina cio miaka iyo 12 kana miaka iyo muikarite nacio ciana icio ni ciaku kana mwana ni mwaka omwothirite cibo twatigana aramenyire mwaka omwe mwana ti wake na ciana tuikarite nake miaka 12 no anjirire ni ndeciagia ni ciakwa ciere we hakiri ciaku no ikumenyithie mwana no umenye mwana ni waku no anjirire we ndenda kuria atiri ngimwitikia ndakuria atiri wa mwitikirie tondu we wi nduma ine sibure ngwire uria kwathire muthuri araturite anumite akinjira kona ni nyumagare ndio ona ngadi mundu na ciana igiri angithiko tegweraga tegwanjiraga ukinjira ciana igiri ugutwara ko umagara othi angathi na ninge mwira agatoka akaburaga mwana ucio mukuru amuburaga ta mboco erwa ni nyina anga ndaraba na ciana ciake no tarakadire ngimwira no kwate waku nikio kumwira ogwe ni gwatumire mwana atukete waku ona ungimuroria ogu no uri mwana waku ndoere ndakuria atiriri ni gutia kuria mwana nyina akagwira nyina wa mwana athuri ara maturaga kwa nyina mundu aturaga mbagirwa kwa nyina na ria kwa nyina ndamenya gwake kuria gwaki soka gutinda ukiugiria mwana ti waku atuika ti waku ndukajorote witirira wajorotaga ndari gwaku na leo ndukanjaririo wajarira nduri gwakwa rira ndari gwaku wajorotaga no kaninga no kambura no isi ndo kegeria geria jaribu ugikate ndugeria wone tigano ndwachibona ha riu ri we mwana yoyo yanja ndugikire aria what's wrong with you no tika kwagia wana mario boro ura uama unyamaze niongee na mimi ko tarati agioreka atia ruka kanyo who are you who I am ko tamenyete ndari ukindete gwaku kana ndu rarikirwo ni niyo ora ndumurige twa kurigwa kira tageria kumbutio ni atia akijira ndukire kenjeri rura ndurahe kahinda ndia ko kahinda na utonga wewa ndukiarie mwana akijira ni mwana ti wao we niwe wakwenje mwana ti wako no wajirire no agikwira mwana ti waku ri mwana ucio wa miaka igana agikwira mwana ti waku ri ari wa miaka igana no ukimenya mwana no wao muno ni nyina kana ithe ona ithe kai ndio atiriri kai ithe ari nduma kai ithe ari nyina ngijira mwana ti wakwa ni gwitikia ona hana we na riria anjira uguo ni no ndambire ukarora gani ai iniro rutiri yakwa matu macio ti makwa riu ni kinga twawitikia uguo we nkurora wabo we ungira muthuru waku utimona ti waku tu the timorari tondu ndenda ukundirikana atiriri ciana icio no icio okite haha ukenda basari ndio ndanjirite uguo twana tunga kuria atiriri ukai twana tutu twetu maatha tondu twahana uguo na ngikwira atiriri kayaba ni wewe ciarire no ndikana ngikwira uguo ukinjira ati ndwarito riu omothe tondu ni wero mwana are urere riu ni bindi riu mani wa materaba riu ni ndonire ndio ndiamenyaga ari mukunike ndio ndiamenyaga lakini wakati aliniambia mtoto sio wangu ngiona heya nani ma nikuguni ndethekia kitu mwana wakwa mwana ucio ungi wake nake ashughulikia kana ndakwirogere no sotetheia usokithetheia ogere mwana ucio ri umugere no sotetheia ogere atiriri arehe ithe wa mwana ucio haha tondu anjire mwana ti wakwa ndakuga atiriri ucio urauga ti waku ri ndenda haba urute 20,000 iyo cia DNA cia DNA nigetha ucio urauga ti waku ri akora ti waku kuna ri tumenye cira urateki mukondo riku no menye so long as muikaraga na nyina wa mwana na mwana ucio aikaraga ithe ni ndio kula ikaraga miaka 12 mukubia taito ndigwaku kai mutathomaga watho okaga githiaga ruo ona ngitaro wega ndikinyete miaka 12 tondu aroka mweri umwe agathiire agaikara mieri iri agathiire waumaga uguo gathii na hindi rimwe ni riathire agioka bara kugurwa nginya kuma kuguru agioka na nda ya mwana wendaga njore njikara wendaga ndore njikarite banginya riro kanyuna njara na unyune maguru ndakuhurire ko na riu niro hindi naigwa tenge kuhura na niko etherere ndui uburana gari uburana gari gutande we ndakwira tirira wangu no gutandike we tora tirira wangu waninga no wajira atejete gutande jaribu
Umenya Ero ko ni Sero eri na haha. No tie guthaka nani. No muri ati kunjariria ugu. Riu tiri ya tunya ngura kwa mboco. Koro kimenyo ugu. Riu gukuhura ta ngano. Ona ni kwa mucerere. Ithikiririe. Ndenda kuga atiriri. Mwana uyu ri. Ndakobe wiki imwe ukana ciringi 20,000. Niti na mbeca icio. We. Akoro ndwena akararia mwana ti waku. Ako nugo ni jethe mbeca no ru mwahe kahinda ruga ka mbeca iro mako. Na kahinda kau uretha mbeca mwana ukoro giteithia. Uriku? Kidogo. Ugatiga kumuteithia. Nini ndiraria. Ugatiga kumuteithia wa confirm ti waku. Ate? Wa confirm ti waku. Na gukonfirm ni kuleta ngi pesa cia ndieni. Madam Chief, gaberia kumuteithia twa confirm. Hapana. Ndio no gam. Mwana ucio no nginya ari no nginya thie cukuru no nginya ke maundu mothe. Ndakira ithio cio anjire ti ni ndirithe. We. Onderekaga. Natiaragirio nguraria. Onderekaga ndarona ta mutumia wake akora. Ndemutume igoti-ini. Ate? Ndemupe marua muthi igoti-ini. Ona tungithie kuno nguga. Anjire mwana kwa. Nenda ukwira atiriri. Wona wathi ku mutarari ugu muraria ri, ugo turaria ri. Uguthi ukitire DNA ngirisho thate, ukitire cia wakiri uria mugathie nake arugamirire, ukitire maundu macio mothe. Kondenda kuria atiriri. Ngiri thate ni uretha in 2 weeks. Nigetha nine niko buka DNA kwa government. Wanyita? Approve kana mwana ucio ni waku kati waku. Tondu ndingigwitikiria mwana njui ni waku, ugeti waku. Acoke kigicini ugutwike mwana ni wakwa. Tondu uyu turathi kwa thirikari tondu no kutungeoka. Turathi kwa thirikari tondu no kutungeoka. Private no nikuo mahongago. Mesikia? Ana kwa thirikari. We. Ona yutakina ta mwariti. Ndakwira uyu ona gatumia mothe mabane riu arona ta kau mutumia wake uria ajaragiria. We. Na gitambura ni kirau ni ara. We kira we tigana nani. Tia kunjira ngire uko ni gwaku. Ni gwaku guko kura wangiragia. Miaka 12 muikarire ate. Muikaraga ate. Thina mutheri. Thina mutheri. Mundu agutura ria kwa nyina. Tegwa. Gwako na kama ito gwene ngara tondu gwaku ndungihota kugura ndwari ungihota kugura mutu gwaku no uthire ukare kwa nyina waku kurira responsibility olo turaga na igire muoyo igire haha we acha niona nikora ngora waku ndingire kionje ndingithiaga na wheelchair tiguendaga mwanati wakwa niye mwana ajireti wakwa na ndogamete no guo negwitikitie muno ndakwira no cio mora ureugithie nurateithia ugukuwa mothe utabemba ucio ndina thina nake atiriri ndio umwe uramakuwa mothe about it ciana icio no kwenda ireho gwaku ireho gwaku wakwa ni oke ucio wakwa ndeithagia ni oke we ucio we ni we urathumbura ciana anjirire ti wakwa Kiprotich mwiragia bate waku Kiprotich Kiprotich yes madam we kunja acha maundu mamwe madam chief makarora wega ndenda unyingiririe mundu uyu Sero nginya ario ngoja about madam chief ndathi Sero no ndwake we mzee amka mzee atiriri we amka mzee Mrabe atigane nani amka mzee no we ndakori wapati ate oyo mwana ucio ajire ti wakwa tia kujorota utarea upende uspende ona yo kigira mutumia to ucio muikara kwangu muthuri ucio ni athumburite muno miaka mingi muno ngikandicide kumutigana kuthi piu ni athumburite muno agiuka na thuri gwitu akirwa athomithagie ciana na akiuga ni sawa aretire mbeca mieri ino iri ya ciana ici igiri aretagwo mwana 10,000 na bendio no cia cukuru no bisi the niu andi amwetagia gia kuria arafu riu thutha wa mieri iri akiamberia ati 10,000 ni aga ici 10 thutha wa mieri ithatu ikithira ninge ona mwana omwete wake riu akaribaga cia mweri cia mwana omwe riu nona riu nirabinyirika muno ni mbeca cia bisi kira giatuma woigua ambe aikare hau mathaa meriri to ningumwita haha wanyita no kinya DNA wiko we wicua ati bwana ucio no ni ndina uma madam chief no uria mukwa mukiaria na mundu mukanegenania no uria mistritire mwana okwa nginya okamwira ona no ona te waku
no ona ni kurakara no ti ati mwana te wake ona ngithi kundiane na mwana nini ciana ndagiroko oku no ura mundu ekaga atiriri murekana nto mwekara mukibetanagia ringi wage anta wino kaya mieri iri ari na mutumia ungi ko ndari agea no riu kira kimuthukitie muthuri anda gwikara kwa nyina ni abikanie no nduma kwa nyina riko aturagwo kwa nyina riko athi ekuthi kuthukuma agoka na gasukari agesembia kingira kwa nyina kwa kenda gakinya agikinya kwake agoka imubonu agokotoro nuona murieki riu ndendaga kumenya riu muona ni thina ucio riu aturira na ndariria nyina muri mwari na nyina ina ndariria nyina akanjuria riu ikamwira mwana wakwa ndagakinyage guku gwakwa riu ngamuria ati ndukimwira akinyage ino akagitigaga ni tumaburu agioka kana kiria thukuma kamba gaturetera gya kuruga ithura tutina thina na ari gwake ona ndungikiuria mundu no riu mundu athukuma mbeca ndenarete gwaku ndunamenya atinda ku we ndukindu gya kubecia na bindi ciana ni nini andura gotanginya kuthiki barua ni ungethie bagu eterere mundu akuretere mutu ukamugwa gwa marage na nyina gwake kisino ni ngutiro nake ona nyina ri abati gwitwa aba nyina no wa mugendete karibu na kuma nyume kugu ndari abikania no ngeumiria maisa tacio kowe utire wakabutu ngomwito aba mwite onake sawa aya nitukwanje gwikinya bwaini umbure kindu thaa kenda nigukorwo ndarikia na ciro sawa thank you aya